Anyway, Martin wa Janet, mimi ngai icio na nĩ ciarega mĩtheko. Ici ti ta cia Shepherd, ici nĩ ciarega mĩtheko. Martin wa Janet rĩ, unajua ati yule bishop alikuwa anaitwa nani? Bishop Jane King'ori, Jane King'ori mwenye alikuwa anahubiri mpaka anakujaga hapo anatemea watu mate, anatemea mpaka nani, Martin wa Janet mate, na yeye Martin wa Janet no kuga haleluya, kuya Jesu, kuya Jesu, kuya Jesu. Kumbe makumagiria Jesu nginya motero-inĩ, ati mathiaga magathundana, magathundana, yani thia mananaga wananyanduana, yani ile kabisa wagĩkumia gĩa Jesu, ati akamũgũtha, akamwĩra Mwathani agoco, ugake Isiraeli, ugake Isiraeli, nake akoga Isiraeli, uga Jakubu, nake akoga Jakubu, uga Johana, nake akoga Johana. Oi, nĩ twĩke ke Isiraeli. Oi, mũndũ wa Ngai, oi, mũndũ wa Ngai, hũthĩria hau, hũthĩri, nyitĩrĩra hau, mũndũ wa Ngai, nĩ twambe tũine ke Isiraeli, nĩ tũine ke Isiraeli, nĩ tũine ke Isiraeli. Ina wewe ika ke Isiraeli rĩrĩa matongoreirwo nĩ ita, yani atĩ marathundanaga, magathundanagia, yani maumaga mahunjio magathiĩ gũkũ kwa Isiraeli, makahũrana maisiraeli, makahũrana kĩjakobu, makahũrana manga kĩjuda, makamwĩra nĩ wakuyanĩire Jesu, nake akamwĩra nĩ Juda, nĩ Juda, uga rĩngĩ nĩ Juda. Ah, nake ũyũ nake nĩkĩ agũire ngĩmũhe ndeto, nĩ Juda, nĩ Juda, nĩ Juda. Rĩu matirarĩkia Judas, na Judas nĩwe wakunyanĩire Jesu, rĩu arenda gwĩtwo nĩ sexy, nĩ Juda, nĩ Juda. Ah, ugake Jakubu, oke Jakubu, rĩu ina ke Isiraeli, oine ngwendete mũrata wakwa, atĩ rĩu karahaica maka Janet kau, na nĩguo ge gakuhĩ, njiguaga nĩ gakuhĩ kanini ũguo, atĩ karahaica mũcũcũ ũcio ma kai cũcũ wanyu ma gakahaica cũcũ wanyu. Rĩu nĩkĩo no macũcũ me pussy njega, guys, macũcũ me pussy njega makoragwo na maĩ ũguo, makoragwo nĩ tondũ wa gũikara matekĩtwo rĩ, rĩu tũkoragwo na maĩ ũguo, macũcũ, macũcũ tũkoragwo na maĩ ũguo. Ona nĩ ndĩ cũcũ wa kana na nĩ njũĩ biũ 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 ciana citũ cinenehete gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ idle, no kũhunjia na idle, idleness, kũhunjia na idleness na kũheo nĩ mbeca. Rĩu mũcio Jane Kĩng'ori ngwĩciria nĩ buthi yake ĩragĩte maĩ, ĩgapococoyo, ĩkagambaga ng'o, na tondũ Janet nĩ aragĩte mwana recently rĩ, rĩu akaiguaga buthi ĩno ya mũtumia wake rĩ nĩ ĩtuĩkire nĩ pana, tondũ nĩ ĩgucirie mwana outside, no nginya a exercise buthi, mũtumia wake a exercise buthi nĩguo ĩcoke harĩa yarĩ. No rĩu rĩ, agacoka agathiĩ na gũkũ agakora cũcũ ũyũ rĩ, cũcũ ũyũ ndarĩ ahutio nĩ mũndũ for years, akaigua maĩ makĩgamba gocho gocho, wahutia cũcũ ũguo tũnyondo ona ciragwĩte ũguo cikarũgama ũũ, cikambia kuga Jane, Jane, Mati, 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 Martin, Martin, yani nginya nyondo cikagũthana ũguo, cikambia kuga Martin, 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 yani tondũ wa ndarĩ ahutio. Rĩu athiĩ na kũrĩa thĩ rĩ, akaigua ndarĩ Martin wa Janet amũgũtha kĩa mbere rĩ, araigua maĩ, ĩĩ, maya nĩ maĩ maingĩ, nĩ boco boco. Rĩu aragũtha rĩa kerĩ, araigua ai, rĩu cũcũ acio agũthĩtwo nĩ nja, Martin, Martin agũthĩte kĩndũ. Rĩu kũu rĩu no gũthambĩra, no gũthambĩra Martin, no gũthambĩra, no gũthambĩra, no gũthambĩra. Rĩu ndaranindi nginya ka lubricant, tondũ aranindaga ka lubricant kwĩ mũtumia ũyũ, tondũ twaciara nĩ twambaga gũikara for a while tũtekĩtwo na twekwo. Rĩu tondũ ndaigua gwĩkwo mũno, tondũ rĩu nĩ ũrarera mwana hau wĩna hakiri ingĩ.